Yatire ni aina kindu gitagwo kweruhia mihitwa ya kihiko kwa rugongo nirite ari ukoragwo rugongo and back in the days he used to be a fashionista and a match man. Yes, he used to be a match man in the city. Yes, ari musiti ndi ari mathi ya kundu gwetagwo riri Hilux Country Club. Ndakere waira bana Hilux ri ku andu moyo horo wa Hilux ri ni rika ria Efa Maina. Yes, ni Maina gako orchestra ndumu. Yes, leo head ara expose ire rugongo rwa kwao eka wedding ya kweruhia yusi rugongo rwa kwao ri marakire haria kaga undu-ini Polytechnic. Yes, hau niho uiki ureka atia niho hiki urekeirwo urariagirwo no riu ri ararehe kaundu gatamenyeretwo rugongo ruu ka evening uhiki wathira. Yes, evening party na kuranirirwo. Yes, yu korona ndia huaini kafuru ni atuyitite haria guo makomboki handu haigitwo hena huru hena ma DJ na kindu tungiruma. Yes, kwa riu ni irio ya makomboki kuria kurario reception yake hiki. Yes, reke tuge andu ni marerekereirie na mara expose kuratuika ni platform ya mehia maga ni platform ya wehia yagaga. Yes, tondu kurare DJ na live band. Yes, ni arake mabangite kaburu. Yes, akumarehera nginya live band wega piu na marero uko guti utinda tu kana mucema ni abange. Yes, mabangitwo kirwimbo na gikinyuo. Yes, kumbe ago ni tu. Yes, leo video icio ni igithiete TikTok na ngenda ingĩ cio kinyanĩria na nĩ kũronekana nginya andũ mena tũturua ihoero makĩanguka na kĩ nayo Oya mũthuri meta Mary Kefu. Mary Kefu. Rwĩmbo ayo presentation no mwaka-inĩ rwĩmbo rwaragia ũhoro wa Mary ĩrĩa yathia ya Tarisisi. Mary ya Tarisisi agĩtua Mary Kefu. Mary Kefu kũratuĩka akunda ya muoyarĩ augire we ndangĩinia mũhiki wa rũgongo. ndangĩinia arĩa amenyerete. Yes, no andũ a Nairobi rĩa mararĩ evening party rĩ nĩ arĩa matuĩkaga mesmerized bona gathuri kangĩrehe content magacakithia kahiki ka Nairobi. Mary Kefu nake kwamũkĩria makũyarĩ na nĩ aringĩte mũcema. Yes, he andũ arona guoko kũmwanyithĩte gĩciri egũthũna gũkũ ngĩa na ndungata. no chini kwa chini ũngĩnake maranagia maucũ rĩ aonekana TikTok-inĩ mokĩte nginya na gakirathi karĩa gathimaga toti arekĩrwo ũguo magatara 1 2 3 ha aronekana agĩkĩrwo karĩa mũndũ ambaga gũcũna cumbĩ ũgakĩria ndimũ na ũkagũtha getagwo tekira. maũndũ meriga Nairobi Uri kũratuĩkire andũ mokaga gĩcagi kũhaibanĩti mehia nĩ marakiumbũranirio nĩ ehia kũna. Na kũratuĩka nĩ gwĩtua metuaga mena mĩkwanjũ tondũ matiramĩrĩ mbica-inĩ icio iranyagio gũtirĩ ũrainaga na mũkwanjũ na video ndaci nĩ ĩragĩcikĩte. Yes, na gwethererwo no postite matiramenya nũ mbica no gũcĩo ireka atĩa iracĩo iragũthwo nginya challenge ya nguka nayo. Gongo challenge. Mary Kefu aronia kerwo ũyũ nĩwe ũyũ tiwe
acha ni sendi eno goti ondo batareka andu nginya no matu makirengeire mere mayakira mitwe itu nie no hote yaguo giki tikigoti gyaku gya kondirai atiriri urio twondira indo mihuko ni ndungiriga ile timu yoyu marakira nginya kondurai muthenya ucio wehumbite u moe nginya mwehumbire waku no na toci mondo uitheti waki neguo mwena uyu ungi na twaumire thaa 4 mecacire gwa nĩ thaa cigana tigana ũhoro wa thaa mũrĩ arebi airĩtu aya mũramerete mwĩna itina cigana cia manjani tondũ nĩ tũraigua kĩmera nĩ tũramera we nĩwe supplier mũnene wa itinga ale banyua makauga manjani chai guka nayo ripua njamba ate marainira kurenda gukia yes andu marayoka o makaigua ndomburu akauga ni makaburu ni akirio hiki riu kaburu ni amaraki ma expose re arama he platform ya kwemanate kuriokia the good old days kaburu when ona no fajoruga member parliament twali koro yo wekuo ila iko vile mwana vote wali